With regard to corruption, we will continue to fight. Regardless of what will be said and done, we will fight, and we will fight, and we intend to fight and win. Ũyũ nĩguo mũrũgamo ũrĩa mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta erĩga gũkinyanĩria mbara-inĩ ya kũhũrana na ngukumio gũkũ bũrũri-inĩ. Mũrũgamo ũrĩa wakirie mwaki wa kũhĩtana na arĩa makoretwo makiungumia mbeca cia mũingĩ gũtekũmakania ikĩro ciao thirikari-inĩ. No mwaki ũyũ na ũrĩa kwa ihinda wakoretwo ũrĩrĩmbũkĩte ũkoretwo ũkĩhwererekera o kahora, ũndũ ũrĩa atongoria aingĩ metĩkĩranĩtie naguo. Kuona ciumia nini hĩtũku kanjũ ya mabishofu a kanitha wa Gatoreki nĩ mathingatĩte President Kenyatta kwĩyumĩria na kũrurumũra mbara ĩno, kuona ĩkoretwo ĩgondereire mũno ica-inĩ ikuhĩ. Andũ a Kenya marenda kuona ungumania ũkĩrũo naguo, marenda kuona andũ kamĩtĩ. Andũ a Kenya marenda kuona andũ magĩtunywo mbeca iria maiyĩte igathiĩ gũteithia mũthĩni, no matirenda o mũthenya ngathĩti-inĩ ũgekĩra rĩtwa rĩa mũndũ na ũcio ũngĩ na ũcio ũngĩ, no guoka nĩ gũtwara andũ kamĩtĩ makagwo. Rĩu ona tũngĩtinda tũkĩnyitĩrwo andũ ta acio ũraigua KRA na arĩa angĩ rĩ, no ICS no andũ marauga atĩrĩrĩ, acio tio mũno ĩ, acio nĩ maiyĩte ĩ, no arĩa anene mũno rĩ, matiranyitwo. Mbara ya ungumania ona ndĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa yakorwo ĩna mwaki, ĩthiaga ta sine graph. Friday andũ makanyitwo, Monday andũ magatwarwo igoti-inĩ, makarekererio, ũhoro ũcio ũkariganĩra, na nĩ kuma tene. Itua rĩa mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta hĩndĩ ya ndũmĩrĩri yake kũrĩ bũrũri akiuga arĩa marĩkinyagio igoti-inĩ na macira ma ungumania nĩo marĩtigithagio wĩra rĩarĩ mũgarũ na matanya ma Akenya aingĩ arĩa merĩgĩrĩire kĩhĩri kĩa maabithaa anene thirikari-inĩ gũtigithio wĩra kumana na gũkorwo makuruhanĩtio na ciĩko cia ungumania, ũndũ ũrĩa aingĩ makuruhanĩtie na kũhotoma kwa mbara ĩno ya ungumania. Ũngĩtua gũtara scandals iria cianakorwo ciĩkuo, ona ũtekwambia Golden Bag, ona wambĩrĩrie tu NYS rĩ, gũka ũguo rĩ, nothing serious. Rĩu niĩ nĩ nginyaga handũ ngauga haha nĩ kũheo tũraheo public relations, kuonio ta kwĩ wĩra ũrarutwo, but yet hatirĩ wĩra ũrarutwo, nĩ kũmacaji ego ya Wanjikũ. Tũkũria mũthamaki ndagetĩkĩre kũhoro kũhorera ũhoro wĩgiĩ kũhũrana na ungumania. Nĩ athiĩ na mbere hamwe na andũ arĩa mamũrigicĩirie a gĩthirikari. Mũici ũrĩ wothe nake wĩ thirikari-inĩ ateng'erio na anyitwo na ohwo, na indo iria ciothe aungumanĩtie acicokie thirikari-inĩ. Kuma kũrekererio kwa ndũmĩrĩri ya President kũrĩ bũrũri mĩeri ĩtanyihĩire 3 mĩhĩtũku, honge cia DCI na DPP cionekete gũkorwo igondereire harĩ kũng'ethanĩra na arĩa maungumĩtie indo cia mũingĩ, kuona ihinda-inĩ rĩu namba ya macira marĩa makinyĩtio igoti-inĩ mathiĩte thĩ na gĩkĩro kĩa igũrũ. Mbara ya ungumania ĩrathiĩ thĩ nĩ tondũ wa politics. Ũndũ wothe ũngĩingĩrio siasa no nginya ũngĩhuka. Na ũngĩenda kũnyita mũndũ ti rĩrĩa ũranĩrĩra, ngwĩciria rĩu nĩ hĩndĩ hihi cira ũrugĩtwo na nĩ hĩndĩ rĩu hakuhĩ gũteng'ũrwo. The buck stops with the president. He is still the one wagĩrĩirwo nĩ kuga ehera wĩra, nĩ ũgwetetwo, nĩ wonekete ta ũraiya, ehera wĩra, arehe a clean cabinet. Ũndũ ũyũ ningĩ ndũhĩtũkĩte nginya atongoria a mwena wa mũng'ethanĩro, kuona mũtongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka nĩ erĩga kũruta mũkana wa Kenya kũrũrũngana kumana na kuongerereka gwa ciĩko cia ngukumio gũkũ bũrũri-inĩ, akiuga mbara ĩno ĩkoretwo ĩgondereire na njĩra nene ica-inĩ ikuhĩ, noguo President abatiĩ kũingĩrĩra kuona itĩna rĩake rĩa wathani nĩrĩo rĩ ũgwati-inĩ wa kũhakwo ndoro wona ungumania ũyũ wathiĩ na mbere kwĩhĩrĩria. Turning back on the obligations Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra Wagunya. made in the Big Four agenda.